Rigathi augite ndariri cionanĩtie ati HIV/AIDS iratamba na njĩra nene gatagati-inĩ ka andũ ethĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwetherwo kĩhonia. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra gĩkonjo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Ofisini yake nyũmba-inĩ ya Harambee Annex gũkũ Nairobi nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua anyitĩte ũgeni ũjumbe wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa HIV na AIDS ũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ruo ndagĩtarĩ Winnie Byanyima. Ndari cia kanja ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ cionanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arwaru erũ kĩrĩ harĩ andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 15 na 29. Guthara ruciaro rukite munini wa president anyitĩrĩire atĩ no nginya atongoria a ngathĩ ciothe manyitanĩre kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. And it's quite worrisome because that is the generation that we rely on for developing this country, and that is a group that is mostly affected, and especially so during the COVID period. I think this of our young people staying at home and interactions among young people and being quite a bit irresponsible and probably lack of proper knowledge and education in matters HIV and AIDS has led to serious rise in number of infections as well as teenage pregnancies. Munini wa president no ongereire atĩ thirikari nĩ ĩhingũrĩte dirisha ya gwĩtĩkĩria na gũteithĩrĩria kambuni cia andũ kĩũmbe gũthondeka ndawa cia mũrimũ ũyũ na mĩrimũ ĩngĩ itemi-inĩ rĩa kũhoroheria a Kenya thogora wa ũrigiti. We must encourage local manufacturing, and what this office is doing is to unlock bureaucracy and red tape. The President has created a ministry for trade, investment and industry to have partnership with investors. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 thirikari yugĩte atĩ mũgwatanio wa HIV na AIDS gatagatĩ ga aciari na ciana cia ngenge ũcokete thĩ na makĩria ma nuthu, na thirikari ĩkĩrĩire kĩyo harĩ gũtigĩrĩra atĩ ithabu rĩrĩ nĩ rĩacoka thĩ ona makĩria. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩharĩirie kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya Azimio mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mũingĩ mambĩrĩirie. Maya mokĩte o rĩrĩ atongoria amwe morĩtie Kioni na mwaho wa Azimio kũhe mweke thirikari ĩrĩa yathurirwo nĩ a Kenya kũruta wĩra handũ ha gũtabania maũndũ ma kweheria bũrũri mwerekera-inĩ wa ũthii wa na mbere. Mwandĩki munene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akoretwo agĩthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte kũgĩa na mĩcemanio na amemba kĩama gĩkĩ matũra-inĩ. Kioni augĩte kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mĩrimĩrũmu na ngirimiti ya kĩona ngwatanĩro ya Azimio ndĩrĩ nyenyeka. Nĩ moiguĩte tũkĩaria Nairobi na gũkona mĩcemanio na nĩ marenda kũmenya biũ mĩcemanio ĩrongoreirie kĩ, na ningĩ nao nĩ marendaga mweke wa kuga atĩrĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ onao nĩ ahũtu na ng'aragu yao to ya nda nĩ ya maũndũ nginya marĩa mothe tũraria ũhoro wamo. Kioni augĩte thĩna ũrĩa Kenya marĩ naguo ndũrathutũkania kĩama kana mũrũgamo wa ũteti, na nĩkĩo gũtarĩ mũkenya wagĩrĩirwo kũhingira maitho marĩa marathiĩ na mbere. Wĩra wa thirikari nĩ gwĩkĩra irio thani na thaburia. Angĩkorwo thaburia na thani ya mũndũ ndĩrĩ na irio, thirikari iyo ndĩrĩ bata gũkorwo ho. Kana we ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩikarĩirwo nĩ angĩ, ndũrĩ na bata gũkorwo hau. No kũringana na atongoria angĩ maũndũ marĩa Kioni aranyita itemi matirĩ na muoroto wa ũthii wa na mbere na ciĩko ciao itirarũmanĩrĩra na andũ marĩ na wendi mwega wa bũrũri. Tũmũhoere tu nĩgetha etĩkĩre maũndũ ũrĩa maikarĩte na etĩkĩre Ngai nĩwe ugĩte, tondũ nĩwe ũitagĩrĩria atongoria maguta. Nĩ aitĩrĩirie Gachagua maguta, Gachagua wa gũkũ, Kioni witũ nĩ etĩkĩre. Nĩ etĩkĩre atĩ William Samuel Ruto nĩwe ũitĩrĩirio maguta na nĩwe president witũ,
Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augĩte Kioni na atongoria angĩ arĩa marĩ na iroto cia bũrũri gũkũra magĩrĩirwo kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkũria meciria ma ũrĩa bũrũri ũngĩambatĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ handũ ha gũtabania mĩcemanio ĩtarĩ na maciaro. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nĩ yambĩrĩirie mũbango mwerũ wa ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ĩyo. Mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio na njĩra ya kwamba gũthondekera makĩria ma arĩmi 1,000 kũndũ gwa kũrerera thamaki ici. Njoki wa Wanderi nĩwe wĩna ndeto ĩno. Arĩmi matanyihiire 1,000 kuma kaunti ya Tharaka Nithi nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ mwerũ wa ũrĩmi wa thamaki ũrĩa mareheirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya eFund. Wakati huu tuna target 1,189 farmers ambao tutawekea fish ponds. Tayari tumepea farmers fish pond liners ambazo wameshatengeneza madimbu yao na wakaeka maji. Tunafuraha sana kwa sababu farmers wetu wa Tharaka Nithi wame-embrace hiyo fish farming. Arĩmi nĩ makenereire mũbango ũyũ kuona aingĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere kũrĩma thamaki ona gũkorwo kũrĩ na ihĩngĩca nyingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na nimeweza kuuliza wenye wamelima wakanieleza vyenye wanalima mpaka nikajiandikisha nikakuwa mkulima wa samaki. Hii ni safari ya kwanza. Ũmwe wa ihĩngĩca icio nĩ wagi wa maĩ ma kũigana kumana riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri hamwe na wagi wa irio iria cibatarĩkanaga kũheo thamaki. Huu mradi tuko nao wa iFund utuambie tupate samaki wapi. Chakula mimi mwenyewe nilikuwa nanuanga huko Meru, lakini nakuta imeisha. Hii ya kuliza samaki inaitwa pellets ya samaki enyewe, wakati mwingine inaisha hata mandukani unakuta hakuna. Sasa ni serikali ianzishe mradi wa kuleta maji nyumbani ya watu ili watu wajue vile wanaweza kulisha samaki. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi mena mwĩhoko wa atĩ thutha wa kũrera thamaki ici nĩ makona thoko. Ikinya rĩrĩ rĩoereirwo ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki arĩmi matũũra-inĩ na kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra. Kĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Makĩria ma andũ 4,800 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu mwena wa Turkey kũrũmĩrĩra gĩthingithia kĩnene. Mĩhang'o ya kũhonokania no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa makĩria ma nyũmba 3,000 irekũĩrwo nĩcio igwĩte. Gĩthingithia kĩu kĩrekũĩrwo gũkorwo kĩhutĩtie aikari a matũũra ma makĩria ma kilomita 23 kuma itũũra rĩa Nulraji. Gĩthingithia kĩu no kĩhutĩtie matũũra matiganĩte ma bũrũri wa Syria. Mabũrũri matiganĩte nĩ merutĩire kũheana ũteithio wa kũhonokania. O nĩguo mũtino mũnene mũno kũhanĩka bũrũri-inĩ wa Turkey kwa ihinda rĩa mĩaka 84.
Mwikariri giti wa kamiti ya mwanya iri rathurima miikarire na murutire wa wira wa maafitha a borithi David Maraga augite kamiti iyo ni guthurima mendekithia maria manaheanwo ni kamiti cia na hau kabere niguo gutigirira mendekithia maria megukinyirio kuri president ni mathingatite mathina maria mothe maafitha a borithi mahetukagira wira-ini wao. Mwangi wa Maina niwe uhariirie riboti ino. Kamite ya mwanya ire irariunga bururi-ini kwaraniria na maafitha a borithi hamwe na anyitite mirohonge-ini rwa ugitiri niguo gukurana mathina maria maafitha a borithi marahetukira ni tavanitie cikaro na maafitha a borithi kuma ngathe itiganite kaunti-ini ya Garissa. Kamite ino ire iratongorio ni uria wari mucirithania munene David Maraga ni yoneire maitho kwa maitho mamwe ma mathina maria maafitha a borithi maragerera irathiro ria rugongo wa bururi maria ni hamwe na wagi wa ngari cia wira, nyumba cia guikara hamwe na mateta mao maria marathingithia wira wao kwaga kuheo matu ni anene yao. Kutoka as many places as possible. Maraga augite mamwe ma mathina maya manatemanio hau kabere indi matietheirwo kihonia na uguo kamite yake ni guthurima riboti ciothe iria cianarekererio na itanya ria kwagirithia miturire ya maafitha a borithi niguo maturanirwo na maria megucokaniririo wa muire makinyitio kuri President William Ruto. We are going to make a report. We are even first and foremost we are considering the previous reports that had been made by other task forces. We are going to look at them. We are even asking what part of those recommendations have not been implemented so that we capture them. Oho Maraga ongereire mendekithia-ini mao ni makaheana ihinda riria o riendekithia riagirwo ni gukorwo rihingitio niguo gutigirira makaya mothe ma maafitha a borithi ni metherwo kihonia niguo mahote kuruta wira uria kwagiriire. After we finish the report, we hand it to the president. There is what we call an implementation matrix. We are going to come up with a matrix to say that this recommendation be followed by so and so. We are not going to leave them general. So that they are effective, we are going to make recommendations and say so and so to follow up this. And even if there is need for timelines, we will set timeline. Umuthi kamite ino rogania mawoni ma maafitha a borithi mwena wa Shimolate wa kaunti-ini ya Mombasa. Andu-ini ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Borithi muciĩ wa Diani kaunti-ini ya Kwale ni marathuthuria gĩko kĩa ũici wa indo cia mũigana ũtanyihiire nuthu mirioni iria inyitĩtwo na mwĩkũĩrwo ũmwe kũgerera kamera cia CCTV. Ũici-inĩ ũrĩa ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma mũthenya na mwĩkũĩrwo ũyũ onekete akĩiya indo cia kũhũra mbica kuma studio-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo yahingũrwo mweri-inĩ mũthiru. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ni aratarĩria makĩria kuma Kwale. Tariki 29 mweri wa Januari mwaka uyu thaa 6:19 cia muthenya mundu uyu aronekana agiceranga gatagati-ini ka muciĩ wa Diani barabara-ini ya Beach Road na gukuhiriria nyumba ino ehariirie kugetha kiria atahandite studio-ini ya andu aya ethi thutha wao kuma hanini. Ni aroneka haha akihaica ngathi niguo gwikinyia ngorofa ya keri. Thutha wa ndagika 5 agaikuruka na bagi mugongo-ini iria ikuite kamera, laptops na indo ingi iria ciothe cierikanite ni cia muigana wa shilingi nuthu milioni. Aliingia bila bag, alikuwa amebeba kitu kwa mkono ambao tunashuku ni kama master key. Akaingia akachukua vitu zetu. Bidhaa zilizopotea ni cameras 2, laptops 2, hard drives 2, lenses 3, ambao kulikuwa na mega zoom, prime lens na standard lens na memory cards. Thutha wa gukua indo icio mundu uyu no aroneka ni kamera cia CCTV agikinyokia kahora na guthie mwena wa rugongo. Thutha agitiga gikundi giki kia andu ethi mena gitango ni kuiywo macembe mao ma wira. Ni changamoto. Sasa sio wenyewe tuliamua tushikane kama vijana tuweze kufanya kazi na tujiajiri na pia kufanya kitu ambacho tunapenda. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimeturegesha nyuma sisi kama vijana. Hata sasa hivi kufikia tunaulizana tutapata wapi nusu milioni ili hii biashara irudi sawa. Only 3 weeks into the business and this happens. It's really disappointing.
na feel tu vibaya yani. Tunapozidi kukaa majukumu inazidi, kama vile rent. Sisi wenyewe pia tuko na majukumu yetu, manake investments zote zetu, savings zote zetu tumezitumia katika hili biashara. Kuringana na Ramadhan Sigomba, mwikwirwo uyu ni acereire studio ino thiko imwe mbere ya oici ucio kuhaneka na gwitua customer uria wendaga utungata wao. Muthenya ucio onaguo no onekire kamera-ini cia CCTV. Marauga hihi kwaya gukorwo okite guthurima mbere ya gwika ngero iyo. This time round kwenye CCTV footage ilikuwa inamuonyesha sura, ni sura yake ni mtu ambaye unaweza mjua, hata tukikutana naye hapo nje ni mtu ambaye tunaweza jua huyu ndo ile jamaa. Yule mtu ambaye anaonekana kwenye CCTV footage akija kuiba Jumapili alikuwa anapanda kama vile yule mtu wa Saturday alivyopanda, na venye alishuka the same way. Ni mahurite riboti na kwandikithia ndumiriri yao ceceni-ini ya borithi ya Diani, guku borithi magithie na mbere guthuthuria giko kiu kiria gikirite hahu aikari na ahuri biashara a tauni ino. Tukingoja serikali ichukue hatua kwa hili jambo, na wananchi yoyote hii footage watakayoiona, kama unamjua unaweza kutupatia taarifa. Mieke ya mawira igithie na mbere gukundera bururi-ini, ayuthi aya maronekio kiao nikiguthite ihiga kumana na oici ucio. Handu-ini ha iNooro TV de county-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari ni orotete ministry ya githomo nikiria ugite ni kwagagia arutwo aria maraingira cukuru-ini cia junior secondary. Mũmbunge uyu augite gukoretwo na kihingisha ucenjini-ini wa mawatho maria mararamata ukinyaniria wa mathomo maya ma CBC, akiuga kiumia giukite wona bunge yacokereria ni agatengemania mateta maya niguo maciririrwo. Anigige wa Nyamu ena riboti ino. Pigieni pia makofi. Hindi ya igongona ria gutuga arutwo 10 aria marekite wega gicigo-ini giki na basari, mũmbunge uyu augite aciari aria maraingiria arutwo gikiro kia junior secondary mari na ihinda iritu kimbeca thutha wa thirikari kwanirira ati no nginya macenjerio uniform, akiuga ona macukuru mamwe no mararituhiria aciari murigo wa kumetia indo njeru itarabatarania kwa ihinda riri. Ungikorwo wina mwana grade 6 thaici na wina mwana form 1, aciari thina uria menaguo matirahota tondu maretio getio deski ya 5,000, ugetio cukuru ingi getia uniform ya ciringi 5,000, angi magetio ranji ya ciringi 5,000, ugakora utari na ciringi 20,000 ndungiingiria mwana grade 6. Na thina uyu wa CBC ti hinde wambia tondu maugite iguthie secondary schools. Ithu turanegena nginya bunge turauga ikira primary school tondu taru Girigiri ina primary 76 nacio secondary ni 36. Ciana icio itingeiganira macukuru macio, koguo no mathire gucagura cukuru kundu kungi na matiri no hoti. Tukauga atiriri ona tha ici Ministry of Education ndigathondeke watho tondu ndiri na hinya ucio. Nyumba ria hetwo hinya wa guthondeka watho ni bunge, igere delegated legislation irehwo thiini wa bunge tumihitukie. Kuma tunu-ini twa aciari makaya no tamaya, aciari na makiria aria mari na ciana cia form 1 na junior secondary magiteta ni kugumirwo ni murigo wa kuingiria ciana ciao macukuru-ini macio. Ndina mwana ndirengiria form 1 na ndina mwana ndirengiria grade na riu ni ndirona ni hinya muno kuringana na mbeca iria cirendekana ni undu wa uniform, iratu, indo ta burana, mashati maria mekiraga. Riu ni ndirohoya onoko ni uteithio o hanini. Niko na mtoto amefanya grade 6 na nakaa na mama yangu nyumbani. Mimi mwenyewe nilikuja kutafuta na sijapata kazi. Sasa nilikuwa naomba kama naweza pata usaidizi aende hiyo grade 7, lakini ako nyumbani. Ministry of Education ri ni menya ati irathiri irari tuike standard 7 ri ni ituike grade 6, ni mathi hau mbere ni ituike grade 7, ituike grade 7 na grade 8. Loka ria mundu arahuthagira ni athame nayo kindu makugurithia ciari ni mabuku tondu wongerera bili ya mabuku hari ici ndagweta iroka ngiri 25 na ti mabuku magatiganirwo tondu marathoma mwaka umwe magateo, koguo kiundu kiu nikirehete thina muno. Aria magunikite na basari ino makiuga yukite ihinda riria riagiriru ni undu woritu uria ukoretwo ho wa kimbeca. Ndathomera Kagomo primary ndari na marks 336. Nigenete muno ni undu wa Martha Wangari ni gutuhekiria full scholarship, like tani da help full scholarship ndathi Coulson Girls. Yeah, ndina mwihoko ni guthoma.
Mũmbunge ũyũ nĩorĩtie rũhonge rwa kĩgĩna gũtigĩrĩra nĩ rwarekereria mbeca cia ũkũria wa matũra NGCDF ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩguo makahota kũgaya kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arutwo matekũmacerithĩria. Kĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ.